Hi guys, habari zenu. Oyo Faruthi wa thayo haha na tuoka na nduhio na gikeno na ngatho. Ndio tungiuga atia na tugacokeria Ngai ngatho. So karibu sana we mwiroreri wa Faruthi wa Thayo TV, mwiroreri wa Faruthi wa Thayo channel, we wendete Faruthi, we umuthikagiriria, we wiroragira TV ici cieri kuria YouTube na kuria mwena wa Facebook. Twagucokeria ngatho ni undu wa na muno makiria na tugacokeria Ngai witu ngatho kihinda-ini giki tondu tuoka haha wa mbere gucokia ngatho ithuĩ maundu maria tuonete na HIRAM witu. O Ngai mwega, HIRAM reke Ngai bwana wende aririte maithori magathira mwiri. HIRAM ndi mukenu. Hai, I'm fine. kwero atia Gutire na uru. Ni no Ngai ndirera ni thengio na ngauga Ngai ya ndiuringira Ngai na ndiu ni ngatho cihana atia ingicokeria Ngai ngatho tondu ndiroi no gukinye handu ta haha. Ni ngaigua kwira Ngai ni thengio, ngaigua gukenera Ngai ucio, kumucokeria ngatho tondu ngumo no goci iromucokerera tondu utugi uria ndugite naguo ndiroi ati andu rugano ru no marukuwe oguo, ndiroi no nginya haha, ndiroi no tukinye haha ria ru turi na ithaka no gukena ndi mukenu na gucokeria Ngai ngatho tondu nginya ndararora thimu haha ngona tatari yaku ino tabio iguru ino ni yakwa touch screen itaroi no ikorwo yakwa na ni njue Ngai eguthie andirukithitie acio maugaga ati ndigatuika Ngai ni ekunginyaniria na egukinyaniria Isaac na kiria ingira Ngai ni gutuhe thayo wa ngoro na wa meciria. Ndirikira kuriragia hwai HIRAM tondu ndirakuhurire thimu uratuma njite maithori ria keri ni gukena gucokia ngatho to nie tiu kana no hote gustariria tondu ona ngirite guo ndiraigua ni ndirarira no maithori matirauma maithori ma gikeno tondu gwathire atia twatigana ni ndari haha Sunday na Tuesday hwai-ini ngikira video. Tuesday hwai-ini thaa iria wekirire video ndamekiria thaa igiri thaa ithatu no ariraga riu reke ngwire ndahingirire nginya nyumba to nginya ndahingire nginya na kuburi na nja wonia nginya security riu ngani gutiri na thayo ni ria mbere ni hari mundu wanjikirie ngirinya riu icio message iria ndaragiria na igiri ya keri mbeca iria ciaingirire thimu-ini ni ndamakire waigua to ku collapse ndaiguire ndari haria murango-ini ciaingirire 100 cia mundu umwe ngiuria cio nge nao ri riu message ni ndaroraga ya muico iria yoka ri ni ndaroraga ngauga ino reki njuthiririe haria muico no ndikwenda gwiciria uria ndona no Ngai ni mwihokeku na ni mutugi ari othe marutite wira ucio mbere nene Faruthi we na family yaku na andu aku othe na ona aria mukonaini ona arata aku Ngai amarathime na Ngai akurathime akwarameria mihaka tondu wi murathime. Amen. Wira uyu uraruta tugakurira ni hari na ngerenwa ni hari na thumbi ugekirwo ni Jehova na ni ngemie na no rathie na mbere kumigemia thumbi iyo. Tareke ngurie HIRAM muturire-ini waku ri utoire mathina-ini ni ureciragia kwi muthenya ugakia wone thimu yaku irahurwo ni andu me US, UK, mahure me Italy, Germany, New Zealand guothe na Bahrain riu ni aru acio riu ndia maramba kunjuria makanjuria Kamau andu ingi maranjita Kamau ngamera ni HIRAM Njoroge Kamau makanjira ndi Germany ndi Texas ndi New York Germany riu nginya thimu ici ndamba ngoria no thimu iria Njoroge na mbeo iria njui iria tarahuragwo muthenya mugima kiria ndirona ringi ni tu message twa Safaricom twamena promotion somehow na pay kwa jahazi tondu taru ndigukuhitha mshwari ndirari na thiri wa ngiri na igana ria 50 na ciari cia 2017 Ngai
riu kembe ugithikiriria rugano ru ni ndirauga Ngai mwathani we uke we mwathani tondu nowe ndihokete na ihinda ni ikinyu na hindi ria ndakombire mbeca icio ni kurarira twararagira message ndaikarite murango-ini ndiciragia thie ngore landlord ndikimuhe thina wakwa message ikiingira thimu-ini ingira ri yanjirire ndi successful gukomba M-Shwari na niho ndakombire 100 ya Tanjira atiriri muturire waku na mundu gwitwa Isaac ukoretwo hana atia mbere ya gukinyete ati ni nguhota guka guko ukoretwo murito rugendo ruritu muno tondu nginya diaper iragaga nyumba ino iranungaga ona ndio ndungirahotire kuingira angikorwo thaa ici taru nuraigua ni eteithitie ni athugumite na nuraigua uria kuhana yatari ndirakorwo ndina rugendo ruritu no Ngai ni mwihokeku na ni muigua tha wagire na grace iriku ya kuhota gucenjagia muru wanyu kwa diaper ni mundu wina miaka 20 mwana uyu ti waku ni wanyu grace ino yoimire ku tondu andu aria ingi njaritie nao maranjira Barothi ni mareke ngwire ucio mwanake Ngai uria nake ni ndingihota ni njikite uguo Ngai ni andoraga na ni hari undu umwe ona tukiaria hakiri ciakwa ni ihukaga mbere ngamba gwiciria uria ndirauga ngamba kuona uria uguikaire ndambire kwikira kiratu kia Isaac ngamba ngirora muturire wake ngeuria korwo muturire wa Isaac ndingiwitikira ri ukungithia atia riu hau niho nderire Ngai andeithie njitikire muturire wa Isaac ndue muturire wa Isaac ni wakwa na riu niho hakinyire nginya hau ngihota riu ni hota kumucenjia diaper whoever he need ngenjekaga na menyaga uguo riu ndi haha ni ritho ria Isaac kanwa gake na matu make na maguru make so muturire waku ukoretwo uri murito tondu ndironire andu kuria muraikara na wega mwiroreri no wega tuonanagie kuria Ngai araturuta tondu riu mundu gwitwo HIRAM ni marikitie kwehera ni mekwehera muturire-ini uyu as soon as possible ndorore situation ya kuria maraikaraga ndoro wirorere tu haya gite giki njikarire nikio ndiramakorire nakio itana matigira giakwa giki nikio gite kiria kirari muci uyu arora giki nikio gite kimwe tu kiria kirari muci uyu giki gituriku kiu nikio kirari muci uyu kiu urona gituriku nyumba yo hana uguo guthire kindu kingi ki mu nyumba yo o ti uriri ni mikondoro iganirirwo ndungiwita uriri ni mikondoro iganirirwo marakomaga thi haria no weciria ati aigite TV iria haria tu ni irona ungirora TV ona ndurabatara utindokirwo ndirona ungirora TV yo ni ya kugemia nyumba na ya kuonania ni ta kuri TV ni ta kuri ti ni kuri ni ta kuri riu ucio niguo muturire uria makoretwo magiikara mwana uyu niwe witagwo Isaac ndaiguaga ndonaga ndaragia ni agwaga ni kibaba na anarora nginya throat cancer na ni meningitis ni ya muthani uguo ciana ici irona haha ri citire nyina na itire ithe kenjikarire gite kiu no kodi na igire na bura nai no ndigukiharuruka riu uguo niguo muturire wa andu aya ukoretwo hana na mundu gwitwo HIRAM akoretwo agikara na Isaac miaka 6 matekwaraniria na Isaac tatuhendete uyu mundu gwitwo HIRAM ni tukoretwo tugikara na Isaac for 6 years na Isaac ndari njira kiugo na kimwe Isaac ari ahuna ni athakaga ni tuthakaga nake muno makiria na ekuri ahune umuwikire maundu make mothe Isaac akoragwo sawa na ni aiguaga iganire tondu kuringana na kiere ndiramutikira nayo ni njikaga ithabu ngamba ngona ingiaga kumuonia wendo ucio kana gukorwo ndi hakuhi nake mwana uyu ekumenyera undu umwe ni arimenyaga HIRAM ndaikaraga ndathakaga nanie ni njikaraga ndi wiki egutura ui atia uguo no ni nyenda mind ciake igakorwo ci aware ni aramenya hari mundu na etagwo HIRAM anyita uguo ni menyaga ucio ni HIRAM tondu ona inginyita Isaac na ti ati tutiruaga ni turuaga aya ngima ndendete
no ndakunya rĩ nĩamenyaga Ngai nĩ gwathuka no nginya ndĩe nĩoĩ ũguo nĩoĩ nĩamenyaga ndendete ngima ndendete ngima no nginya no towe wiki ciana iria ikoragwo na disability itiendete ngima mendete kĩndũ gĩothe kĩna cukari no Isaac ndĩmwĩraga rĩrĩa kwĩnacio kana gũtarĩ kĩrĩa gĩkuo nĩkĩo ekũrĩa na no nginya arĩ tondũ nĩguo gũkĩrĩ ndĩ understand atirĩrĩ rĩu mĩaka 6 na mũtiraranĩria niĩ no thimũ njĩkĩraga thimũ ĩyo twatiga ngari-inĩ yaku ka Airtel kamũriga muici no yo njĩkĩraga ngaigĩrĩra metha-inĩ ĩno ĩ haha ngaiga rĩu ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa twaranagĩria na ndathikĩrĩria ngaigua nĩndĩratuĩka wa gũcokia meciria thĩ ngaigua kũiganĩra nĩ wĩikaraga ũkamũthakĩra nyĩmbo rĩmwe na rĩmwe nĩ enjoyaga mũno na ndĩ mũgoci mũno tondũ nĩ njũĩ gũte stress nĩ ũgoce Jehova na gĩkeno kĩingĩ na wĩcirie nyambaga tarĩu ngĩgoca nyambaga kũingĩra ngeciria ũhoro wa Ngai Ngai ũrĩa ahana nĩwe ũtũheaga thayũ nĩwe ũtũroraga nĩwe ũtũmenyagĩrĩra ndamba ndeka macio mothe rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩna stress rĩ niĩ no kwambĩrĩria nyambagĩrĩria kũina ngera Ngai nĩ wagĩrĩire gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe tondũ kĩũmbe gĩothe ona nginya kanyamũ ka insect karĩa kanini tu nĩkoĩ nĩ kũrĩ Ngai rĩ niĩ ndĩna mĩhũmũ ndĩrahota nginya kũinĩra Ngai rĩ mũrarĩaga kĩhiram well wishers nĩo maroka rĩngĩ ona tirĩmo kana merĩ twana nĩ gwenda ũtambũre mũndũ wothe haha tũka wa mbere gũcokia ngatho nĩ gwenda ũtambũre mũndũ wothe ũra participate before tũkĩte before ũcokerie ngatho rĩu kuma tuoka andũ arĩa marakũnyitagĩrĩra no magwete na marĩtwa nĩgetha memenye meke namba no nyambe mbere nene mũno njokerie Macharia wa Samcom ngatho mũthuri ũcio nĩokire nĩkĩ ekaga Macharia ũcio wa Samcom tũgatambũre na mawĩra mao endagia broti na mũthuri ũcio rĩrĩa okire nyũmba ĩno mũthenya ũcio no ngwĩre gũtiarĩ kĩa kũrĩa na ndioĩ Ngai no akinyanĩrie ihinda rĩu niĩ ndonire Macharia haha no kanĩ anjĩrire Njoroge nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũcenjagia situation ya mũndũ agakũruta from nothing agagũtua something nginya agakũmake ũgatuĩka someone mũthuri ũcio nĩaitire maithori anjĩrire kĩrĩa gĩothe mũrĩnindagi if is diapers ona harĩa diaper iria ũrona nĩwe mũgũri wa diaper icio nĩndaiguire ngatho nyingĩ ngĩcokeria Ngai nĩũndũ wa gũteithia nĩatũmire Macharia akinye nyũmba ĩno na agĩka ũrĩa akire na ciugo iria aririe na Macharia ndarĩ anoga ndiĩ ndamũhũrĩra thimũ akanjĩra atĩ ndirĩ apana Macharia wa Samco nendagia mĩgũnda gũkũ Kĩnamba harĩa ofici yake harĩa Kĩnamba shopping center tũrenda gũgũtambũra tondũ nĩ twĩtĩkĩtie na tũkamenya atĩ we wĩ mũndũ mũnene nĩ ũndũ wa kũrũgama na ndungata ĩno ya Ngai ũcio nĩ mũthuri wa bata nginya nona gwake mũthuri ũcio ona ũrĩa ndĩratarĩria no ũthiĩ gwake wone nĩ mũndũ atĩ ũmũrore ũguo nĩ somehow mũndũ wĩna mbia rĩngĩ andũ nĩmonaga rĩngĩ nĩ mwĩtĩi mũthuri ũcio ti mwĩtĩi gwake thiaga ngaikara thĩ ngarĩa tũkanyua tũkaria azina ũngĩtũkora twĩna Macharia nĩ mũthuri na mũtumia wake tũrĩ nao tũrĩ ithuothe we are just like brothers and sisters na tũkoragwo tũgĩkenanĩra tũgĩthiĩ na mbere rĩ reke tũmahe namba ĩrĩa mangĩhota kũhũthĩra gũtũma ũteithio na tũkomba kũheana namba yakwa tondũ kũrĩ amwe mara njĩra yaku ndĩraingĩra no magerio na yaku nĩ tũkũheana yaku haya namba ya mbere nĩ yakwa ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra na nĩ wega tuge nĩ ĩkĩrĩtie 100 ya andũ matũmĩte mbeca mũno nginya igakĩra 100 na ĩkũruta nĩ 0798 008 008 0798 008 008 ĩkũruta Isaac Ng'ang'a sawa sawa uguo mũndũ no ahũthĩre namba ĩyo na ndũkae kũmĩhũra thaa ici tondũ gũkĩrĩ kaũndũ tũragĩkanga haha ũguo tũkĩrĩ live haya namba ya HIRAM nayo nĩ namba yakwa ngwandĩkaga haha ndĩramenya ciambia kũhũrwo
togotangana Rĩu hau nĩho haramba kũmakia mũndũ. Irahũrwo rĩmwe igeka atĩ no but all the same no tũkũhota gũgĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa tũkĩrĩ haha gwĩka na tũkĩrĩ haha gũcokia ngatho no na tũgĩcokagia ngatho rĩ nĩ wega tuge atĩ mũno a support HIRAM na njĩra o yothe nĩ tũroigire kwĩna mũbango tũgũbanga wa gũkorwo HIRAM tũgĩgwethera ũikaro to ũikaro ũguo no nĩ ũikaro permanent. Thank you Jehovah Jesus. Nĩ maybe no wega ngwĩre ũguo tũragwethera ũikaro permanent tũgũre mũgũnda na Ngai angĩtũhotithia twake nĩgetha ũgĩe na handũ ũngĩhota gũikara. Yes. Jehovah Jireh, Jehovah Rava. I don't know. Ũrĩa ingiuga nĩ ũndũ wa Ngai tondũ nĩ Ngai. Nĩ nderire Jehova Mwathani angĩkandathima ndikenda ndiganĩrwo nĩ Ngai. Tondũ niĩ ona niĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo ona korongoro nĩ hingũkaga nĩ gĩkeno kĩingĩ kũgoca gũkena kũigua gũcokeria Ngai ngatho arĩa maugaga gũtirĩ Ngai rĩ na Ngai ndagoka atĩ ũmuone akwĩre nĩ niĩ Mwathani nĩ ndoka apana Ngai nĩ atũmaga ihuru ũguo ona ũndũ ũtoĩ ũgakinya ũgakora nĩ ũcenjirio kĩrathi benji njerũ nĩ nyambe mũtũrĩre ũcio hama icio irakĩtwo cia kwĩnyarara cia kwĩyagĩra bata Ngai agacimomora namo marima ma ndaimono rĩ na thũ ciao rĩ mathikagwo nũ nĩ mwene hinya agatuo mũthĩ niĩ theka tondũ ndarĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩrire makũigana matondũ no hwaĩ nĩ wendete gũtũma ndĩre rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkũngũiya Jehova kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro nũ nĩ Mwathani. Rĩu ndiũĩ nĩ ona ũrĩa ingiuga tondũ ta thaa ici rĩ angĩkorwo Ngai matu-inĩ nĩ abangĩte mũtũrĩre ũcio akauga HIRAM we ndũraikara Naivasha mwĩna ithaka aca Mwathani nĩ andunyũkithanĩtie rũrĩra-inĩ rũu rwa mathĩna akanyambararia ndianĩre na nene nĩ ũndũ wa Jehova nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ mũigua tha. Amen. Wow, tucokerie ngatho arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma ndona andũ nĩ mambĩrĩria gũtũma na tũgĩmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma. Ngai wa muoyo mũrathime inyuĩ marathiĩ na mbere na gũtũma and we really love you so much. So tũthiĩ haha ndagĩka nyingĩ tondũ nĩ tũgũcoka he kaũndũ tũrenda gwĩka na HIRAM nĩgetha nĩ ũndũ wa safety yake na maũndũ mangĩ tũraikara tũkĩroraga na tondũ nĩ ũĩ HIRAM ndokire gũkũ kuma o Nyairobi na nĩ ũĩ biũ no ndĩcoka Nyairobi ona nyingĩre wĩra nĩ ũĩ mathaa makwa nĩ megũthiĩ ũguo rĩngĩ marehe thĩna gũtigũikara haha live mathaa maingĩ no nĩ wega tũcokere namba yakwa ĩrĩa ũngĩhũthĩra wa kũnyita HIRAM na mũno makĩria na gũtũma ũteithio waku na no tũhũthĩre 0798 008 008 0798 008 008 mbeca icio nĩ gũkorwo ikinyĩire HIRAM ikũruta Isaac Ng'ang'a. Haya kwĩna namba ya HIRAM nayo in case yage kũingĩra nĩguo nĩ ũgũikara ũkĩgeragia both kũhũra na gũtũma mbia na mbeca ingĩaga kũingĩra hau no wiki ĩno ĩngĩ ndũkaigua ũkĩmakwo na hanini so tũhe namba yaku HIRAM 0723 kidogo 07 0723 910 582 cokera rĩngĩ 0723 910 582 ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ HIRAM Njoroge Kamau. HIRAM Njoroge Kamau. Very good. Tũtigũikara haha ndagĩka nyingĩ nĩ ũndũ wa mathaa ma kũhota gwĩka tũũndũ tũiganona tũrĩa tũtekũhota kũ-disclose kwa ihinda rĩrĩ no wega tũmũcokerie ngatho mbeca nĩ mũheanĩte watu Ngai HIRAM marathimo ũrĩ wona kĩũndũ ta kĩu na thaa ici no gũtũmũira tũmũndĩ ona o haikĩingĩra thimũ-inĩ yakwa niĩ raini yakwa mbeca iria nyingĩ yanahutia nĩ 3,000 niĩ ndonire igana rĩrĩa ingĩra ngĩamba ngĩhinga mũrango na tũcũhĩ tũtatũ na kuburi nja nĩgetha mũndũ wothe oka akauga Njoroge ndarĩ kuo gũtirĩ mũndũ no ndĩ nyũmba. Alright, rĩu kĩrĩa tũkwĩra mwĩroreri na mwĩroreri tũgũtwara thabarĩ ĩno kahora kahora mũthenya wa mũthĩ ndoka gwĩkĩra HIRAM tũndũ tũiganona na nĩgetha tũmũige ona handũ hega ndoka kũmũtwara handũ hega no ndigamba kwanĩrĩra nĩ ha
hau nĩ haitũ na Hiramu na wona wamba gũikara handũ hau hega rĩ tũcoke rĩu twĩre andũ atĩrĩrĩ Hiramu e handũ hega ena gĩtanda kĩega ena gas nĩ arahota kũruga ena kanyũmba kega ga self contained kena maĩ na bafu na kĩoro nyũmba rĩu Ngai rĩ kuma Ngai kuma hau rĩ atĩ ona gĩtanda kĩrĩa Hiramu rĩ komagĩra atĩ watiga mũndũ gwĩtwo Isaac nĩ gĩkũhingwo na tũcũhĩ atĩ ndangĩgwa kuma hau rĩ twĩcirie atĩrĩrĩ eroreri ithe twega tũgũrĩre mwanake ũyũ plot ũguo gĩtũma ũteithio waku ũmenye tũkorwo tũkĩgũra plot na tũmwakĩre na Ngai angĩtũhotithia tuone nyũmba njake rĩ the better. Oh my God. Nĩgetha mwanake ũyũ maikare nyũmba na thayũ na kuma hau tũcoke twĩcirie ũhoro wa wĩra wa Hiram tondũ Ngai nĩ akinyĩtie ihinda rĩaku rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrĩa na kũnyua ikara nĩwe ũyũ mwathani mwĩrorerei nĩokĩte akahe kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra rũciũ tondũ rũciũ nĩ rwake ndiũrĩ ingiuga nĩ ũndũ wa Jehova mwathani wĩ mwĩhokeku wĩ mũtugi wĩ mũiguana ndakwĩrire atĩrĩrĩ tũkĩhoya last time ngĩkwĩra wambĩrĩrie gũkena na gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ambĩrĩria gwĩka maũndũ manene o hĩndĩ o ĩyo nĩjũĩ ciugo icio itiamĩkaga sense tondũ by hwaĩ-inĩ gũtirĩ kĩndũ wonete no Tuesday nĩ iratũmire ciugo icio igĩe na hinya na menye atĩ Ngai oiga nĩ oiga na ndericũkagwo Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa na angiuga nĩ ndũkũgĩa na Watuwekaga atĩ Ngai atendete ndũngĩtonga. Akĩrĩ guo, korauga karĩ itherũ, nĩ makũrĩ nĩguo kũrĩ. Na harĩ rwĩmbo ndĩrathikĩrĩirie rwa Ciro wa Egypt. Kĩrumi kĩu kĩahandirwo gwitũ. Ngai nĩ akiunangĩte, kĩrĩa augĩte nĩ ngũtuĩka, na kĩrĩa augĩte nĩ ngũgĩa, na harĩa augĩte nĩ ngũkinya, nĩ nginyĩte. Ndakwĩra. Nĩ rwĩmbo rũrĩa rwa Ciro wa GP, rũrarathima ngoro cia andũ aingĩ, tondũ maũndũ macio merĩtwo tũtigatuĩka, ikara tutigeka my good friend riu ni ihinda rĩaku rĩa Ngai gũkũhe kĩrĩa ũtũirio mũhoyaga nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkũrĩha tondũ ma nĩ wĩikarĩte na mwana ũyũ matukũ maingĩ ũtonete mũkũrĩhi ndũngĩrarĩhirwo nĩ mũndũ wa thĩ Ngai nĩ ũrokaga gũkũrĩha niĩ ũrĩa niĩ ũmũthĩ niona niĩ ngĩruta gĩkeno kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ nĩ kwĩra Jehova nĩ agĩrĩire tondũ tigano harĩa yani niĩ no ndiũĩ kana ingĩtua gũtheka no thekire nginya rũciũ so ndĩ wega rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ tũcokerie ngatho ndĩona andũ aingĩ mũno matũmire mbeca ndĩona tũ M-Pesa hatũkĩingĩra nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩ-update maũndũ ũrĩa maraikara na wona twathiĩ harĩa tũrathiĩ tũtiroiga nĩ ha tũrathiĩ by tũtiramba kũmwĩra please mũnjĩtĩkĩrie ndikambe kuga icio tũtikwaria nĩgetha mwanake ũyũ aikare handũ hega mena mũrũ wa nyina akenire haha no gũthaka tareka tũmoni tuthi na mbere na gũthaka Isaac ũcio ũcio nĩaramenya gwĩ kaũndũ karathiĩ na mbere atarakenire karĩ kĩrathiĩ na mbere Kenya Kenya nĩ kwega ithaka gũkũ ithaka by the way etagwo Isaac Tani my name is Isaac na Isaac tia gũtũra magiĩkĩte no kwa ihinda nĩma so God bless you so much team Farodhi wa thayo I salute you team diaspora Ngai mũrathimwo mũno Ngai mũrathimwo mũno nĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte wĩra mũnene wendo wa magegania mũtũmĩire mwana ũyũ nginya hakuhĩ mũtemba niĩ rĩu reke ngwĩre ndĩroragio ngima na kũĩ ũke ũnguhĩrĩrie niĩ ndigũkũhitha Nakuru County hatirĩ mũndũ niĩ mbeca iria ndĩronire thimũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ndĩratrustega tiga ũũ Farodhi ndĩroragia atĩ ona ira wanjĩra atĩ nĩ ndĩroka ndĩroragia korwo nĩ haha njume thiĩ kuo gwakwa njikare niĩ tondũ ndirenda kũigua atĩ ona nyũmba ĩno ndigũkũhitha nona nginya ndirica ĩno ndirenda nginya ndĩranyitithĩtie mbathia rũthingo-inĩ handũ mũndũ nginya atangĩona kamwanya acũthĩrĩrie oh my goodness so God bless you so much tũcokere namba citũ haha namba yakwa ĩrĩa ũngĩhũthĩra gũikia kanyamũ ya Hiramu yarega tondũ nĩ ĩrathiĩ karega na pole sana tondũ tuma twethe paybill no Safaricom mena process nditũ ya paybill number na tuona kĩrĩa tũgwĩka nĩ gwĩkĩra tũgĩtransferaga mbeca ici Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũkuona njĩra na nĩ tũgĩire na account number
wega na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩheana nginya account details. Twĩna WhatsApp group, mũndũ angĩenda kuongererwo WhatsApp group, twĩnayo ya kũgũra plot yo na ya kũmwakĩra, so everything will be possible tondũ Ngai nĩ akinyĩtie ihinda. Namba yako ya thimũ ĩrĩa ũngĩhũthĩra gũikia M-Pesa nĩ 0798 008 008 0798 008 008 ĩgũkũrutĩra Isaac Ng'ang'a. Kwĩna namba ya Hiram nayo nĩ 0723 910 582 0723 910 582 ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ? Hiram Njoroge Kamau. Hiram Njoroge Kamau. Very good. Tekei tumagare twambe twethe ũikaro ũngĩ wa mũndũ gwĩtwo Hiram nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ security na maũndũ ta macio. So God bless you so much. Mũrathimwo nĩ tũmwendete. We love you people. We are happy about you. Thiĩ na mbere na gũsurprise Hiram. Nĩ tũgũikara tũkĩmũ-update kũrĩa tũkinyĩtie na mbeca iria twĩ nacio. Hopefully by end of today nĩ tũgũkorwo tũgĩka mathabu maitũ nĩgetha tũmenye harĩa tũgũkorwo tũkinyĩtie. So Hiram kĩo kĩa mũico ithabu rĩu niĩ ngwamba ndĩrĩcũthĩrĩrie njoke ndore mwena ũngĩ tondũ niĩ kũringana mũtũrĩre wakwa ndirĩ ndĩrona marĩa ndĩrona thaa ici na maitho na marĩa ndĩraigua na marĩa ndĩrathoma thimũ-inĩ ĩno. Rĩu ĩno thimũ ona nĩ ndĩhũragĩrwo nĩ mũndũ ngamenya nĩ kũhũrĩrwo, ngaigua message nĩ ngera ngamba gwĩka ũguo ngona Ngai tarora ona ndĩrakĩona ndiũĩ ũrĩa ingiuga tondũ nginya ĩgũtũ-inĩ ĩkanua-inĩ. God bless you so much. Mera kiugo kĩa mũico. Kiugo kĩa mũico mwĩroreri maũndũ marĩa mekĩkĩte nĩ Ngai amũtũrie amũrathime na amwĩkĩre maũndũ manene na wĩra ũrĩa mũrutaga mũmenye ti wa kũrĩra kĩrathimo mwĩna kĩo kĩa mwene hinya. Amen. Thank you so much. God bless you. Tuona na ihinda rĩngĩ gũkũ Facebook live na YouTube live. Rũgano rũrũ rwa Hiram mũndũ ũtanaruona no ingĩre kũrĩa YouTube ya Barũthi wa Thayũ TV nĩ ekũrũĩrorera kahora. God bless you so much. Thank you very much.